ndako gai bia muno mwirori wa Kameme TV jitagwo Prophetess Monica nene ndoka ngurehere kigo kia gai muthenya wa umuthi reke tuhoe mwatha ni turagucokeria ngatho muthenya wa umuthi ni tondu wa kigo gia kukire muoyo kigo giki kirotuika gia kuhonia ngoro citu igotuika gia kuhonia micie itu na gituike gia kuhonia wira wa moko maitu biacara citu na maundu mothe maria matuigie theini wa ritwa ria Jesu Kristo amen kigo gito muthenya wa umuthi kirauma theini wa Danieli ithatu na ni athuri tuwe muno metagwo Shadrach Meshach na Abednego ndenda kwaria uhoro wa wĩtĩkio gatagatĩ-inĩ ka mwaki ndio nĩ mwaki ũrĩkũ ũrathiĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩna mĩaki mĩingĩ kũrigicĩirie mathirĩ mathĩna kesi nyingĩ thĩinĩ wa magoti maũndũ maingĩ ma gĩbamĩrĩ kwaga mbeca na maũndũ maingĩ mũno ciana kũingatwo thukuru kũhingĩrwo nyũmba wĩna mwaki ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ na ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mwaki ũcio ũragerera rĩ kĩrĩa ũrabatara no kĩndũ kĩmwe ndũgakue ngoro na ndũgetĩkĩre caitani akwĩre ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana andũ matũme ũikũrũkie wĩtĩkio waku thĩ kĩrĩa ũrabatara gwĩka ũmũthĩ nĩ kuongerera wĩtĩkio waku hinya na gũthiĩ na mbere ona kana gũthiĩte atĩa kana kũhana atĩa ũgĩe na wĩtĩkio gatagatĩ-inĩ ka mwaki ũcio ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Shadrach Meshach na Abednego makĩra mũthamaki atĩrĩrĩ ũngĩthoma Danieli ithatũ ũthome wĩ kũu mũciĩ Danieli ithatũ yothe ũngĩthoma Bible yugaga mũthamaki akiuga atĩ mũhianano wake wĩinamĩrĩrwo no Shadrach Meshach na Abednego makĩrega makiuga ithuĩ tũtiraũinamĩrĩra na nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ niĩ gũtũhonokia athuri aya nĩkĩ mekire mekire kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ kumbũra wĩtĩkio wao na kumbũra maũndũ magĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa me thĩna-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa me mwaki-inĩ makĩra mũthamaki tũtikũinamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda woe kanua gaku wambie kuga atĩrĩrĩ ndũkũinamĩrĩra thĩna ũrĩa ũragũbuata ndũkũinamĩrĩra mathirĩ ndũkũinamĩrĩra gũkua ngoro ndũkũinamĩrĩra kũragwo ngoro ndũkũinamĩrĩra mathĩna marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ thĩna ũcio wĩnaguo ndwari o wĩnayo ona kwaga mbeca na mathirĩ maingĩ na maũndũ maingĩ nĩ ndĩrona andũ aingĩ maragerera mĩaki-inĩ ya mĩaki-inĩ tofauti tofauti mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda woe ikinya rĩa wĩtĩkio aya moire ikinya rĩa wĩtĩkio makiumbũra wĩtĩkio wao na kanua makiuga ithuĩ tũtirainamĩrĩra tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ egũtũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ wĩna Ngai nĩ ũĩ kana wĩna Ngai angĩkorwo wĩna Ngai na nĩ ũrauga ndĩna Ngai Ngai ũcio nĩ egũkũhonokia nĩ egũkũruta mwaki-inĩ ũcio ndũgũkua tondũ Bible yugaga tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo tũrahage mawega ma Ngai ndũgũkua thĩinĩ wa mwaki ũcio ndũgũkua thĩinĩ wa mũrimũ ũcio ndũgũkua na mathirĩ macio ndũgũkua nĩ tondũ wa mathĩna marĩa wĩnamo Ngai nĩ egũkũhonokia angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie angĩkorwo wĩtĩkio waku no wambambatie hanini wambambatie Jesu augire tũngĩkorwo na kawĩtĩkio kanini ta ka mbegũ ĩyo augire tũngĩkorwo na kawĩtĩkio kanini tu no keherie irĩma no gatharũkie irĩma kawĩtĩkio kau nĩko ndĩrenda wambambatie hanini mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩguo Shadrach Meshach na Abednego mekire magĩcoka makĩra mũthamaki atĩrĩrĩ onokorwo ndegũtũhonokia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Ngai ciaku tũtikũinamĩrĩra mĩhianano yaku magĩka atĩa makĩrutithia wĩtĩkio wao wĩra Bible yugaga atĩrĩrĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko rĩ nĩ mũkuo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda woe ikinya rĩa wĩtĩkio umbũre na ũcoke woe ikinya rĩa wĩtĩkio rĩa kũrutithia wĩtĩkio waku wĩra okorwo ndũrĩ na wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkia wĩna wĩra na wambie kũruta yani wambie gũikara ta mũndũ wĩna wĩra wĩ ũtarĩ na mwana wĩ mũciĩ ũranyĩndorera ambĩrĩria kũbehave ta mũndũ wĩna mwana thiĩ nduka ya ciana nguo-inĩ ũgũre nguo cia kana karĩa wĩriragĩria ũre nyũmba ũcio nĩguo wĩtĩkio gatagatĩ-inĩ ka mwaki tũwĩtaga wĩtĩkio wĩtĩkio yani ũtarĩ wa kawaida extraordinary faith wĩtĩkio ũtarĩ wa kawaida ũcio nĩguo Ngai arabatara ũmũthĩ ũ apply thĩinĩ wa mwaki ũcio ũragerera wĩ ũtarĩ na mũthuri ambia rĩu kũhana ta mũtumia wambĩrĩrie kwĩona wĩ mũtumia wa mũndũ wĩ mũtumia wa mũthuri wĩ ũtarĩ na mũtumia ambia kwĩona wĩ mũthuri wa mũtumia ona inũkaga nginya gwaku nyũmba ona korwo wĩ bachelor inũka na kamũgate inũka na kanyama ambia gwĩbundithia ta wĩ mũthuri ũcio nĩguo ndauga wĩtĩkio extraordinary wĩtĩkio ũtarĩ wa kawaida muthenya wa umuthi ndoka ngwire atiriri gatagatini kau kamwa kishuragerera ri umbora wetekio wari kia kumbora wetekio ri ambia kurutithia wira thini wari twa ria Jesu Kristo wio tari na besha nitaramenya ginya account yaku thai shiratho ma 000 yani ginya e dormant na ATM yaku ndoririkanaga pin ni uri uharite no muthenya wa umuthi ndenda wo ikinya ria wetekio uge thafu na fetha shuma kuri fafa wakwa kuri ngai wakwa ria unyobete na ndigu ikara ta mundu tari ndigu ikara ta mundu we broke ngu ikara ta mundu we nacio thini wari
rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Biacara yaku ethe tiga gutamuka ethe. Ndirenda woi kinyari ya wetekio aria wetekio kanuini gaku. Oba biacara yaku na kanua gaku na ciugo ciaku. Miarerie mirendo gukua we biacara na ni ugutura thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nigetha ciana irie nigetha dehema undu maria ndina mona bill ciakwa thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria wetekio na warike kwaria abia gweka wetekio cio. Abia kurutithia wira thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We murwaru ndirenda wetekio atiriri ati thini wa mitundere ya Jesu ahorirwo we muhonu yani wetekie na wabikumbura ndi muhonu na ume gitandaine kiu riu ukinyangethe wabie guthie na maguru maku ni tondu we muhonu ku nikuo kurutithia wetekio wira na ngomona oguo ni wa muhota na no gugutige gugutiga muthenya wa muthe ndoka ngwire atiriri ugie na wetekio na to wetekio tu wetekio tofauti na wetekio ri unge kindu na githungu tugaga crazy faith yani wetekio muguruku andu makuroro oguo makariguo ni wetekio wa ina gani owe naguo nduri kanyamo no urauga we we saba uguo ni gwetekio ra ndirakwira muthenya wa umuthi nyita wetekio cio no thie naguo bible yugaga atiriri ungithoma muthamaki aroro ari akiona andu ana theini wa mwaki ria Shadrach Meshach na Abednego mabiriri kugosha muthenya wa umuthi ndenda ngwira atiriri nduri we wika mundu cio wa kana ni ekumira theini wa mwaki ucio na ni we Jesu Kristo ni we Ngai akunyitete guoko arakwira you can do it you can make it yes ni ukuhotana bare no ni ukuriha mathire maya ni ndiramenya ni ugutorania uguo niguo mundu cio wa kana arakwira na ni we Ngai koguo thikiriria thauti ya Ngai tiga guthikiriria ngoma ngoma uga gutire nayo thikiriria Ngai uge Ngai uria unjerie ni kuri ni we ngwitikia muthenya wa umuthi nduri we wika mwaki ni ucio na ndukuragwo ni mwaki ucio ni tondu nduri we wika Ngai hamwe nawe akunyitete guoko aratwarana nawe hapa bampa tu bampa aratwarana nawe koguo ndukahenio ni ngoma te Ngai ni agutiganairie tondu niguo ngoma henagia andu ona Ngai ucio utinda ukihoya utindaga ugithie kanithaini utinda ugithie kigoco utinda ugithie kesha eko Ngai Ngai ni aronania ni areyonania muturini waku Ngai ucio we onaniria thini wa muturire wa Shadrach Meshach na Abednego aroka muthenya wa umuthi thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na reke ngwire muthenya wa umuthi mwakire waturwo maita mugwanja ukiakana maita mugwanja gukira uria wakanite tondu muthamaki ni arakarite muno mwakire ungikorwo ni urakana maita mugwanja ri aiko ni urakana maita ikumi ri maita 20 muri urakanite ira ri ndugakue ngoro nigukorwo mwaki ucio ndugugucina na ndugukuraga in Jesus name mwaki ucio ona wongerereka menya hau niho Ngai okagira haria wakinya muico na ngikorwo ni muico waku muthenya wa umuthi kiri urabatara ni ndugakue ngoro na ndugetikire ngoma akwire maundu kiri urabatara tha ici ri ni kuambatia witikio waku na gweterera Ngai tondu hamwe nawe muthenya wa umuthi ona kana andu ni megugutiga othe eke magutige ni tondu wake maragutiga ni getha Ngai eyo na nie muturaini waku ni getha Ngai akurathima gutire mundu koyogoci ti mama wanyu kana tata wanyu kana nko yaku kana mundu uri kukoyogoci ona ti arataku ona ti aciari aku ona ti muthuri waku kana mutumia Ngai ni kio aragagutigereria thini wa mwaki ucio na gutire mundu ungi ungikuhonokia tiga we ni getha wauma ri ukauga ngumo na ugoci irogucokerera we thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no ku ndu umwe ngwenda ngwira itanarĩkia ngwenda gukwira atiriri ndukuma mwaki ni ucio moko matheri ndukuma mwaki ni ucio tari na wira waku ndukuma utari na biacara yaku ndukuma utari na mbeca ciaku ndukuma utarĩkĩtie kũrĩha mathirĩ mau ndukuma ciana ciaku ci mũciĩ cingatĩtwo school fees ndukuma ũhingĩirwo nyũmba thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondu kamuhari kamũico kathate kaugaga atiriri nake muthamaki agĩtũgĩria Shadrach Meshach na Abednego nawe muthenya wa umuthi ndakurathĩra atĩ ndũkuma moko matheri ũkuma na kĩama gĩaku ũkuma na irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wa kiugo kĩa muthenya wa umuthi nĩ thengio nĩ tondũ watwĩra atĩrĩrĩ tũtirĩ mwaki-inĩ tũwĩbika na nĩ tũkuma nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũnyitĩte moko maitũ muthenya wa umuthi mũndũ wothe ũranyĩndorera aragerera mwaki-inĩ mwathani ona kana nĩ ũrakana gũkĩra ũrĩa ũrakanĩte ira nĩ ndamũhoera atĩ ndũkamũtiganĩrie mũnyitĩrĩre guoko na makĩria wa muthe Ngai ndahoya atĩ kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩtiganyihanyihe atĩ mwĩhoko wake ndũkae kũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na makĩria ma muthe Ngai ndakũhoya ndakaume moko matheri thĩinĩ wa mwaki ũcio aragerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia amen ũrathimwo mũno njĩtagwo prophetess Monica Ngai akorwo hamwe nawe.